Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora na gũthuthuria maũndũ marĩa mekĩkire mũtũrĩre-inĩ wa Jakubu na marĩa tũngĩruta namo nĩgetha ithuĩ tũretĩkia Ngai atũrĩhĩrie na tũcokererie mwaka ũyũ tuone agĩtũrĩhĩria na agĩtũcokereria. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩ tũronire atĩ Jakubu nĩ akinya handũ na Ngai nĩ atunya Labani ũtonga wake aũnengere Jakubu. Ũtonga wa andũ arĩa aganu ũnengagĩrwo andũ arĩa athingu, no acio athingu no nginya matwarane na Ngai na metĩkĩre Ngai amarũĩrĩre, to nginya merũĩrĩre na makorwo marĩ ehokeku magĩtwarana na Ngai nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmonekanĩra. Jakubu akĩhenio maita 10 nĩ Labani, kĩrĩa kĩarĩ gĩkorwo kĩrĩ mũcara wake, Labani akĩmũtunya, no nake Ngai agĩcoka Labani na thutha akĩmwĩra rĩu kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩgũciarwo nĩ gĩaku. Ngai nake akĩmake sure kĩrĩa gĩothe gĩaciarwo nĩ mbũri na ng'ondu nĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩkorwo gĩ kĩa Jakubu. Ngai agĩtunya Labani akĩnengere Jakubu ũndũ Jakubu atangĩahotire kwĩĩkĩra. My brother na my sister, nĩ kũrĩ mũndũ wagũtunyire, ndũkeũrĩrie ona ndũgatuĩke wa kũrũĩrĩra, nengere ũndũ ũcio kũrĩ Ngai. Ngai nĩ arĩhagĩria na ngundi ya Ngai ndĩngĩringana na ngundi yaku. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ nĩ wega kũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa tũkoragwo tũhete Ngai. Ririkana ũrĩa werire Ngai. Rĩrĩa mũtũrĩre wakorwo wĩ mũritũ na twahĩtũkĩra hatĩka-inĩ, nĩ tũkoraga tũkĩ-promise Ngai maũndũ. Ngai ũngĩkaneka, Ngai ũngĩkanyonekanĩra, Ngai ũngĩkanjerera na njĩra fulani. Mwathani ũngĩndeithia nyume gĩtanda gĩkĩ gĩa thibitarĩ, Mwathani ũngĩruta mwana wakwa njera, Mwathani ũngĩndeithia kũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ, Mwathani ũngĩtũma kĩhiko gĩakwa kĩrũgame, Mwathani ũngĩkahe mũthuri kana mũtumia. Ũgekora severally ũkĩhe Ngai mwĩhĩtwa. No maita maingĩ kĩora kĩaringio rũĩ kiugaga nĩkĩo kĩaringia. Nĩ tũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire. Jakubu wĩ mũrathime, wokire gwetha mũtumia, mũtumia wĩ nake. To ũguo rĩu ũtonga Ngai atunyĩte Labani indo ciake agakũnengere gũtonga wĩ mũtongu. Na rĩu gũkũ gũtikuo kwanyu. Ĩĩ, na no ririkane nĩ harĩ ũndũ werire Ngai. Ngai akĩririkania Jakubu ciugo ciake. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa mũraini wa 13 kĩambĩrĩria 31, na nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakumĩrĩire Betheli, harĩa wamũrire ihiga rĩa kĩririkano na ũndũ wa kũrĩitĩrĩria maguta, o harĩa wehĩtire mbere yakwa, rĩu wĩharĩrie ũcoke kũrĩa waciarĩirwo. Ngai arĩa araririkania Jakubu harĩa macemanĩirie. Ngai araririkania Jakubu ũrĩa ekire in his down moment, rĩrĩa atarĩ na wa gwĩka, rĩrĩa akinyĩte mũico wake, ageretie kũ-apply ĩrokaga akĩhe Ngai mwĩhĩtwa, ageretie gwetha mũthuri kana mũtumia akaremwo akĩhe Ngai mwĩhĩtwa. Ngai aramwĩra ririkana mwĩhĩtwa ũrĩa wanjĩrire ũrĩ Betheli, nĩ niĩ ndakumĩrĩre ndĩ Betheli. Na maita maingĩ Ngai nĩ atũririkanagia maũndũ marĩa atwĩkagĩra during our down moment. Ndũkanariganĩrwo my brother na my sister harĩa mwacemanirie na Ngai. Rĩrĩa maũndũ maku macenjia na maũndũ marĩa weriragĩria makonekanaga me kũraihu mahanĩka, ndũkanariganĩrwo harĩa mwambanĩirie na Ngai. Na nĩguo Ngai arera Jakubu, nĩ niĩ Ngai wa Betheli, ndakumĩrĩire Betheli, ndakumĩrĩire rĩrĩa wahũrĩkĩte, ndakumĩrĩire rĩrĩa ũtarĩ thiringi, ndakumĩrĩire rĩrĩa ũtatwaraga ngari, ndakumĩrĩire ũtarĩ atumia na ũtarĩ ciana. Nĩ niĩ Ngai wa Betheli. Nĩ atĩa Ngai angĩenda ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai atũrĩrie na atũcokererie recovery and restoration? No nginya tũririkane ũrĩa twanera Ngai, no nginya tũririkane mĩhĩtwa itũ ĩrĩa twerire Ngai rĩrĩa twarire, no nginya tũririkane maũndũ marĩa twerĩire Ngai atĩ nĩ tũkamwĩkĩra rĩrĩa tũtarĩ kĩndũ, no nginya tũririkane kũrĩa twacemanirie na Ngai magomano-inĩ ma bara. My brother, my sister, nĩ ha mwacemanirie na Ngai? Nĩ ha Ngai arakwĩra ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ha Ngai aragũcokia na thutha ũririkane harĩa warĩ na harĩa gũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ? Arakwĩra coka, coka. No age gũgĩcoka harĩa mwacemanirie, no angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ wamwĩrire wĩke rĩ, ndũgĩke. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwĩhĩtwa werire Ngai nĩ ũgeka rĩ, ndũkĩwĩke. Angĩkorwo nĩ werire Ngai nĩ ũka-dedicate kĩhiko gĩaku kũrĩ Ngai rĩ, ndũkĩ-dedicate. Nĩ Ngai arakwĩra ririkana harĩa twacemanirie. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtwĩra nĩ wega tũririkane kũrĩa twacemanirie nawe na nĩ wega tũririkane kũrĩa twambanĩirie nawe. Maita maingĩ watũrathima nĩ tũriganagĩrwo ona kana tũgatua ũndũ ũcio tũtiraririkana. Teithia my brother na my sister nĩgetha mangĩrikaba thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera kũrikaba mwaka ũyũ, Mwathani maririkanie ciugo iria makwĩrire, no mahe courage ya kũhingia ũndũ ũrĩa makwĩrire nĩ mageka. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo na ndirĩ hĩndĩ ngagũ take for granted, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria message ĩno ona gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega, ndũkariganĩrwo kũrĩa muonanĩire na Ngai. Thengiũ mũno.